Nĩ rũgano rwa anake na airĩtu anini arĩa marĩ na iroto ona wendi wa gũtherema kĩmathomo ona mũtũrĩre-inĩ wao. Amwe makĩgeria gwetha mĩaramano ya mũtũrĩre, nao angĩ gacagaca-inĩ ĩyo makiũragwo nĩ borithi nĩ gũkorwo marĩ ekinaĩ. Kilomita nini kuma mũciĩ wa Nairobi, ngakwerekeria icigo-inĩ cia Kayole, Dandora, o ũndũ ũmwe na Kariobangi. Kayole nĩ kĩmwe gĩa gĩcigo kĩrĩa gĩtigĩrĩtwo mũno kumana na ũhagũku wa ũgitĩri, ũndũ ũrĩa aingĩ matoĩ ũcangagĩrwo nĩ gĩkundi kĩa anake a gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 16 nginyagia 30. Ngeyũria tawe, hihi nĩkĩ gĩcangagĩra ũmaramari ũyũ? Mwena wa Riverband kana kĩara-inĩ kĩa B3, ngacemania na nyina wa Brian Otieno, ũrĩa wĩmathagĩra ũboco wake kĩara-inĩ gĩkĩ. Nĩ ũmwe wa aciari arĩa mathikĩte ciana ciao iria ciũragĩtwo nĩ borithi nĩ ũndũ wa gũkorwo ũici-inĩ. Mtoto wangu alifanya darasa la 8 akapita. Hata alipita na index 1 akapita na 390. Baadaye nikampeleka kwa shule ya upili. Akafanya mtihani akapita na B+. Sasa mimi kutarajia nikasema bila amepita hivi, juu kulikuwa na mdogo wake yako nyuma pia alipita na 385. Nikasema aongoje niingize huyu shuleni ndio nipeleke ule, ndio nimtafutie hiyo kosi yenye anataka. Anilazimisha nimpeleke university, kama sio hivyo ajiunge na hiyo kikundi kibaya hicho kia Gaza. Sasa nilisikia tu amejiunga kwa hiyo kikundi hicho kia Gaza. Baadaye kwa mtu fulani kusikia nikamchukua nikampeleka nyumbani. Mimi nilitarajia kwamba huyo mtoto yuko nyumbani. Kumbe mtoto wangu alisharudi, alishaaga, alikufa na mimi sijui. Ona nyina wa Kagwanja ariona kiriro ta kĩu kũrĩa atumenyithĩtie mwana wake oragirwo na njĩra ya kĩmahĩtia, na nginyagia rĩu thayũ wa ngoro ndatũirie. Hajai kuiba kitu ya mtu, ana washahidi wengi. Hajai kuchukua kitu ya mtu huyu. Hata kama wengine wanaibaga, yenyewe hata ndugu yake wawili walikuwa kuchukua, hata mmoja alikuwa mwizi wa fudoki na aliwasha Dandora. Huyu mwingine alikuwa anaibia sisi mafamily. Ingawa siku hizi aliwasha, lakini huyu hajai kuchukua kitu ya mtu. No kũrĩ arĩa mageretie gũtaũkwo gĩtũmi kĩa anake marĩ na mayũ ona mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ korwo makĩingĩria gĩkundi kĩa Gaza, magatetia wagi wa mawĩra kuona ona arĩa mathomete matigĩaga na kanya ga gũthiĩ na mbere nĩ amu mũtũrĩre icagi-inĩ nĩ mũritũ. Na Gaza eno maugaga tondu imwana nyingĩ mũno cikuĩte nĩ ũndũ wa rĩtwa mũngĩki na rĩtwa Gaza. Marutagwo matatu-inĩ magatwarwo kũ makoragwo kerwo arĩ Gaza. Ukanyitwo ukaigĩrĩrwo mũcinga ukerwo arĩ Gaza. No jĩũragia atĩrĩrĩ, Gaza eno nĩkĩ ũtuĩkĩte ona mũndũ ũrĩa innocent ndangĩtwara na magũrũ tondu wa rĩtwa rĩrĩ gwĩtwo Gaza. No nyende kwĩra thirikari atĩrĩrĩ, ikare ya thĩna imwana ici cithikariria thĩna wao. Okorwo nĩ mĩcinga mũracaria imwana ici nĩcio cũĩ kũrĩa mĩcinga ĩno yumaga, na mĩcinga ĩno mũtingĩmĩona o mũroka. Kĩhumo kĩa Gaza nĩ bũrũri wa Jamaica, gĩtongorio nĩ mũini wĩ gatũ Vybz Kartel, ũrĩa wohirwo maica mwaka-inĩ wa 2014 thutha wa kũraga andũ erĩ. Tũkamenyithio anake aya mamũtambũraga ta mũnene wao kĩmĩtugo ona mĩikarĩre. Aya ni amwe ya anake arĩa makorirwo makiũragwo thutha wa kũraga maabitha borithi na gũcoka gwĩtharĩra gĩcigo-inĩ gĩa Keno, Murang'a, kũrĩa marũmĩrĩirwo nĩ rũhonge rwa Flying Squad. After joining the group, nikagundua, alafu nikamuita, nikamwongelesha, nikamfungulia hiyo biashara ya viatu na kuuza jeans. Alikuwa naenda soko vizuri, naenda anaweka mahali panaitwa Choka
ndio tulipata kibanda. And I think hapo sasa ndio sasa group iliendelea zaidi. Tukaongea na yeye ikakuwa ni ngumu sana. Nĩ gĩkeno kĩa mũciari o wothe mwana wake gune mũtũrĩre-inĩ ona mũgune we mwene, no kaingĩ na kaingĩ kĩroto gĩkĩ gĩtuĩkaga o tũhũ. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Mwaũra wa Ndũng'ũ.